cirathoma ciĩ online. Rĩu menye hena danger kana hena oho hena ũgwati angĩkorwo thirikari ndĩgũkũra maitho ciana ici no cikorwo ciraingĩrio nĩ itoi mĩtugo-inĩ ya ũrathoni kana cigakorwo nĩ cirabundithio maũndũ marĩa matagĩrĩire, maũndũ ma kũmena aciari ao, maũndũ ma kũmena bũrũri wao, maũndũ ma kũmena maũndũ marĩa mangĩtũma we wĩtĩke mũndũ, maũndũ ma ũmũndũ. Rĩu thirikari no nginya yũkorwo na mĩtaratara na makinya ma kũgirĩrĩria maũndũ ta macio mahanĩke. Haya, oho rĩ, tũgĩcokereria nĩ tũkwaria ũhoro wa site ici tondũ nacio cikĩrĩ na maũndũ macio na onacio nĩ njugaga nĩ ciagĩrĩirwo kũregulatwo tondũ ũngĩthiĩ online rĩ ona nĩ ũsuggestagĩrwo wanjĩrĩria kwandĩka rĩtwa rĩ nĩ ũgũkora ũrecaria kĩna. Koguo angĩkorwo nĩ mwana rĩ nĩ ekũingĩra site-inĩ ĩtarĩ njega nĩ tondũ nĩ asuggestĩrwo nĩkĩ nĩ that app. Koguo rĩ nĩ ũgũtũhe ona ĩyo side ya sites kana onacio nĩ igũtuĩka regulated gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wathiĩ hau arathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke tũrĩe mburĩki ndagĩka cigana ũna, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo o hamwe na Paul Muchiri arĩ wakiri agĩtwĩra maingĩ makoniĩ watho. Kameme TV. Our future light on the African sky. In all the kingdoms fall, our rise on the African sky. Greetings, Nairobi, this is the one and all with K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Making the date and will be late the Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Aterere developer hihi nĩ wĩkĩte mathabu ũgĩaka kũrĩa gĩko kĩa nyũmba yaku kĩrĩthiaga tega gũtũ ngũhe ndeto ĩrĩ haha. Rĩu kambuni ya Biotank Africa makũreheire solution ya modern Biotank biodigester. Ĩno nĩ Biotank ĩthondekeirwo factory, kwoguo we ũrathiĩ kũ-install na ndũrabatara fundi specialized. Ĩtũmagĩra technology ya decomposition kũrĩa gĩko gĩothe gĩa sewage kĩaingĩra chamber 1 gĩkiuma chamber 3 kĩingĩraga soak pit kĩrĩ maĩ matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau hau. You are being followed. Ĩyo nĩ statement ĩmakagia onakorwo ndamĩthoma mabuku-inĩ kana ndamĩona movie-inĩ nĩ ĩtũmaga ngaihũra maĩ nda nĩ harĩa ndanekora. Nĩ ndirikanaga ndahũrĩirwo thimũ ndikĩmenya kana marĩ thigari kana no mũndũ wetuire ngĩroka mau rũgano rũu wandĩka rĩ either ũrũrute akorwo ndũkũrũruta ndirona rũcio ta kũkarara ũtarĩ thĩinĩ. Part of story harĩa hahutirie mũno nĩ atĩ rĩrĩa arĩ thero gũtirĩ mũndũ wamũcereire. Niĩ anga nĩ makire DCI niĩ na borithi kwanza mafuta na maji niĩ ngĩkĩrwo bengo ciakwa na rĩu ngĩrwo rĩu nona we this is for ed. Nĩ thigari kana nĩ mũndũ wĩna gwĩciria kana nĩ ndũ moka mena civilian. Nũngari wa Mũcai nayo tabarĩra nĩ hũmũka nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ngĩkũmenyithia atĩ Jacaranda Sports Bar and Grill Jumamothi ya mweri 8 mweri ũyũ, Kameme FM na Kameme TV nĩ ĩrakũrehera mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Naikuru. Ũrareherwo nĩ kũhihwo mũrĩo Outdoor Arena harĩa Jacaranda Sports Bar and Grill Naikuru, na nĩ ũgoka ũcemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩo marĩ na DJ Caris 254. Nĩ kũrĩa Jacaranda Sports Bar and Grill mwena wa Naikuru, na mũgithi ũyũ ũgagũkinyĩra live kũhĩtũkĩra Kameme TV na Kameme FM. Ndũkariganĩrwo nĩ Jumamothi ya mweri 8 mweri ũyũ mwaka ũyũ wa 2025 kũrĩa mwena wa Naikuru ũgagĩkinyia kuo. Haya, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, twakorwo twarĩrĩria ũhoro wa computer misuse and cyber crime, na wakiri Mũciri watwĩra atĩ ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrauna watho, gũtirĩ mũndũ ũrahinyĩrĩria mũkenya ũngĩ kũhĩtũkĩra site ici tũkoragwo nacio kana mitandao ĩrĩa tũkoragwo nayo. Nĩ twacoka twaiga atĩrĩrĩ, no twende tũthiĩ rũgendo rũmwe site na mũndũ, tondũ onacio rĩ nĩ wonaga ũthiaga ũkaigua nĩ ũrasuggestĩrwo kĩndũ, koguo onacio rĩ he ũndũ mwĩreka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onacio nĩ ciatuĩka regulated, onacio itinakiuna watho. Cyber hena watho ũyũ nĩ ũrehete kĩndũ gĩtagwo committee ya cyber crime, na angĩkorwo committee ĩno yabuata na kinyi nĩ ĩrona one website fulani, tondũ ũkoraga website rĩ, website gũkũ nĩkuo maũndũ megiĩ tuge ta kambuni kana ta honge iria ingĩ ta mabiacara, gũkũ nĩkuo cikoragwo website. Tondũ ona rĩngĩ ũngĩenda maũndũ megiĩ Kameme ũgũthiĩ website nĩ ũkũmĩkora kũu. Ithuĩ rĩngĩ ũngĩenda kuona maũndũ marĩa twĩkaga nĩ ũgũthiĩ twĩna website, tondũ kũu website rĩ andũ makoragwo na pages, na ũgakoraga akorwo nĩ ta thimũ-inĩ rĩ andũ mena kwĩna applications kana kwĩna nyamũ iria ciragũtũma kũrĩa online. Rĩu ũgakora marauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo website ici rĩ, wa mbere nĩ cira promote kĩndũ gĩtagwo terrorism. Okay. Wa kerĩ cira promote kĩndũ gĩtagwo child pornography. Wa gatatũ nĩ cirahũthĩka ta cult. Ĩno nĩ ici nĩ makundi marĩa makoragwo na wĩtĩkio mũrũrũ. Ĩ ũgakora nĩ maũndũ maũndũ marĩa marabundithio kũrĩa rĩ nĩ maũndũ matararingana na yani na maũndũ ma kawaida marĩa meragwo manyue ndawa ya ng'ombe, kana rĩngĩ ona matikarĩe, kana nĩwona, kana rĩngĩ ma sacrifice ciana, kana makarutwo cikaro-inĩ ciao magatwarwo kũndũ, magatwarwo ta nĩwona, makundi ta maya rĩ thirikari no ĩmahinge, na igoti onarĩo no rĩmahinge, no ci block, yani cikahingwo, ũgakoragwo atĩrĩrĩ ndũngĩhota, tondũ online rĩ ũrĩa gũthiaga rĩ mũndũ akoragwo na content yake kana maũndũ marĩa ũrenda kwĩra andũ, ũkamera kana ũkamaria. Mũndũ ũrĩa ũrĩingĩra online rĩ nĩ arĩmakora kũu, either amakore kũu tondũ nĩ ũmarekondete kana amakore kũu ũkĩmauga. Na angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũhinga tũmĩrango tũtũ, one, kĩrĩa kĩrekondetwo gĩtingĩhota kuonwo nĩ mũndũ, kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo gĩtingĩhota kuonwo nĩ mũndũ. Ũguo nĩ kuonania atĩa he nĩ wahota kũgitĩra gĩkundi, tondũ ũkoraga rĩrĩ hena andũ matakoragwo na ũhoti wa kwĩgirĩrĩria gwĩka maũndũ, matirĩ na mũrũgamo. Na gĩkundi kĩmwe kĩa andũ aya nĩ ta ciana. Okay. Na rĩu ũngĩrora ta thaa ici rĩ, nginya mwana wa mĩaka 10 rĩngĩ ena access ya thimũ, nginya ũtakinyĩtie mĩaka 18 ena access ya thimũ. Rĩu nĩ ũrakora nĩ arahota kũingĩra maũndũ mangĩmũte, mangĩtũma ndagakorwo nĩ ara concentrate kana nĩ arekĩrĩra kĩo maũndũ-inĩ marĩa agĩrĩire gwĩka ma gĩthomo. Rĩu nĩgetha thirikari ĩteithanie na aciari kũ-regulate kana kũgirĩrĩria mũndũ ũyũ wĩna maũndũ maya matakinyanĩire ikĩro rĩ, ndarahota kũmaikia mũingĩ-inĩ, ũguo ndarĩ na kanya ga kũmarehe mũingĩ-inĩ. Rĩu Kanya kamũrango karĩa karĩa arahũthĩra rĩ nĩko gekũhingwo. Nĩ kahingwo. Na thirikari onayo either rũhonge komiti ĩyo kana ona igoti no rĩgirĩrĩrie. Okay. Na hĩndĩ ĩyo waiga ũguo wakiri rĩ, ũhoro wa ndini rĩ, waiga ndini ciothe tondũ no mea no kũrĩ na ndini cia ũndũire. Ĩyo ĩra apply both religion na ĩno ĩngĩ culture. Cult Any cult cult. rĩ, cult cult nĩ na wĩtĩkio marũrũ. Okay. Nĩwona thirikari ndĩrahũra ũhoro wa ũndini. Andũ nĩ wega manyite. Na thirikari ndĩrahũra ũhoro wa ũndini. Na gatiba ya Kenya rĩ, nĩ ĩhete ndini na ũndũire kanya. Freedom of worship. Na culture. Ĩkoragwo actually gatiba yugaga ũhoro wa freedom of worship na culture. Okay. Tondũ andũ rĩ na mĩtugo yao na mĩikarĩre yao rĩ, hena ũrĩa metĩkĩtie ũhoro wa kũ worship. Na hena ũrĩa metĩkĩtie ũhoro wa ũngai wao. Kariba nĩyo yugaga atĩrĩrĩ, mawĩtĩkio macio rĩ, matigakorwo me repugnant. Kana matigakorwo magĩtũcokia thutha harĩ kĩndũ gĩtagwo justice na morality. Morality nĩyo mĩikarĩre mĩega ya andũ. Na justice ĩtio kĩhoto. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio gwĩka maũndũ mothe ma ũndini waku no matigakorwo nĩ maũndũ megũtũcokia thutha kũrĩa, yani maũndũ matarĩ na ũigĩrĩrĩki. Okay. Ũguo thirikari ndĩrarũa na ndini ya mũndũ. Kĩrĩa ĩragirĩrĩria rĩ, ikĩrĩkĩte ta rĩu kũrĩa Shakahola rĩ, andũ nĩ tuonire andũ aingĩ mũno makuĩte. It's unfortunate. It is. Andũ no wonagĩrĩrio kĩara nĩ thirikari yoragia atĩrĩrĩ, maũndũ maya magĩkĩka ĩ ũrarĩ kũ? No rĩu rĩ mekĩkire tondũ hena maũrutani mendereaga. Thirikari rĩ rĩngĩ ndĩarĩ na access kana ndĩoĩ maũrutani maya magĩkĩka. Rĩu no nginya ĩgakoragwo nĩ ĩrakorwo involved nginya maũndũ marĩa marabundithanio nĩgetha tondũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩthũka rĩ, andũ mariuga nĩ thirikari. Nĩguo. Na nĩkĩo tugire thirikari rĩ, ĩngĩona hena handũ maũndũ megũthũka rĩ, ĩrehaga mĩkwa, ĩrehaga ngavana, ĩrehaga maũndũ ma kũnyitanyitia. Asante sana wakiri. Nĩ tũgũthiĩ ĩyo ĩngĩ ya ũhoro wa mĩgũnda ũrĩa kũratuĩka atĩ mũndũ wothe wĩna mũgũnda nĩ arĩrĩhaga o mwaka o mwaka o mwaka. Andũ magakĩũria atĩrĩrĩ, mũgũnda nĩ ndagũrire, ndĩrakĩũrĩhĩra nĩkĩ annually? No nyende tumenye the Land Amendment Bill 2024 na ũrĩa ĩrauga ũhoro wa akombori na ũhoro wa andũ arĩa mena mĩgũnda maigũrĩire. Rĩu nĩ kaba no nyende kwaria mĩgũnda nĩ maita matatũ. Okay. Hena kĩndũ gĩtagwo public land. Ĩyo nĩ mĩgũnda ya mũingĩ. Hena kĩndũ gĩtagwo private land. Okay. Ĩyo nĩ mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. Na hena kĩndũ gĩtagwo community land. Community, okay. Ũyũ nĩ mũgũnda wa gĩkundi wa mũingĩ, yani nĩ ta gĩkundi community. Ti atĩ nĩ wa bũrũri wothe, nĩ wa gĩkundi kĩu. Okay. Mostly nĩgetha mũndũ nĩ ta Maathai rĩ, tene wĩra wao warĩ wa kũrĩithia. Rĩu ũgakora ndũngĩkorwo atĩ ũrarĩithia kamũgũnda-inĩ gaku, marĩithagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ yao. Rĩu ũgakoraga mũgũnda ũcio ti atĩ nĩ wa mũndũ, o mũndũ wothe no athiĩ kũrĩithia kũrĩa. Rĩu rĩ gĩkundi kĩu rĩ, ũcio nĩguo mũgũnda wao. Ĩyo nĩyo community land. Ĩyo nĩyo community land. Okay. Tondũ ĩrahũthĩka nĩ ũndũ wa benefit ya mũingĩ wa hau. Okay. Watho ũyũ wa land ũrarehirwo rĩ, kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩ kĩa bata na gĩa kinyi rĩ, ĩra focus mũno kĩndũ gĩtagwo public land. Public land. Public land rĩ, nĩ kĩĩ gĩkoragwo kuo? Public land, ũyũ nĩguo mũgũnda ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ thirikari. Okay. Nĩ ũndũ wa benefit ya mũndũ o wothe. All right. Mũhiano, barabara. Barabara ti ya mũndũ. Ti ya mũndũ. Wa kerĩ, hena iharo ici cikoragwo cithondeketwo ti cia mũndũ. Hena njũĩ na maria, icio ti cia mũndũ. Hena kũrĩa public institutions cikoragwo ta mbunge, ũcio ti mũgũnda wa mũndũ. Senate, ũcio ti mũgũnda wa mũndũ. State House, ũcio ti mũgũnda wa mũndũ, ũcio nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Hena kũrĩa institutions ingĩ cia thirikari cikoragwo ta public institutions cia gũthoma, ĩyo nĩ mĩgũnda ya thirikari. Rĩu watho ũyũ ũraugire atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno yothe na institution ici ciothe cia thirikari rĩ, no nginya cikorwo registered. Ũgakoragwo na atĩ nĩ tũramenya mũgũnda ũyũ rĩ, ũarũkĩtirwo institution ĩno, mũgũnda ũyũ ũngĩ rĩ, ũarũkĩtĩirwo institution ĩno, public land ũrĩa. Tondũ ona nĩ ũiguaga kwĩ andũ matoĩ mĩhaka ya kwĩ kũndũ gũtigĩtwo mũgũnda, no ona aikari a kũu matiũĩ matiũĩ kana nĩ wa nĩ wa thirikari. Thirikari kana nĩ wao, na makaga kũmenya nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ thirikari rĩ, thirikari nĩ ĩkoragwo na mĩgũnda, mĩgũnda ya thirikari, no nĩ ũkoraga mĩgũnda ĩmwe ya thirikari rĩ, nĩ ĩrahũthĩka for public use na ĩngĩ ĩkahũthĩka for private, Private use. Ũgakoraga rĩrĩ, thirikari akorwo rĩngĩ ĩna mũgũnda na ndĩrahũthĩra rĩ, ĩgakomborithia andũ. Ũkaigua nĩ waheo lease rĩngĩ ya mĩaka 25 kana mĩaka 99 kana mĩaka 999. Nĩyo ĩtagwo shauri. Ĩyo ndiũĩ ĩtagwo, no thirikari Shauri no handũ ĩkũhe. Handũ thirikari ĩtĩkagĩria andũ make, no ti permanent, nĩ makauma, no matirĩ na a given time. Rĩu hena imwe ona no ũheo nginya time nene. No ũmenye ti atĩ nĩ watuĩka waku. No ũriniuage No nginya rĩrĩa ũrenew. ũkerwo ũgetio. Ĩĩ. No ũngĩaga kũrenew rĩ, ũcokaga gwĩ thirikari. Ĩno nĩ public land. Rĩu ũgakoraga atĩ no nginya hakorwo na accountability mechanism. Nĩ ũndũ wa kĩ? Hena andũ marathiĩ makeyoera public land tarĩ private land na makanjia kũhũthĩra na their personal and private benefit. Rĩu ũgakora hau nĩ hararehe, rĩu ũkarigwo mũgũnda ũyũ na twĩciragia nĩ mũgũnda wa mũingĩ, nĩkĩ ũrahũthĩka Ng'ania nĩ tarĩ mũgũnda wa arakire. Kana ũgakora rĩngĩ rĩ, mũndũ rĩ, mũgũnda wa mũingĩ rĩ, nĩ ekonivatiire agĩtua nĩ mũgũnda wake. Rĩu ũgakorwo no nginya gũkorwo na register, ũkamenyaga ĩno nĩyo mĩgũnda ya thirikari thirikari. ĩrĩa ĩho. Ũguo ũgũteithia na andũ wa kĩ? Tondũ angĩkorwo hatirĩ na system njega ya kũmenya mĩgũnda ya thirikari nĩ ĩrĩkũ, hau noho andũ arĩa makoragwo na wenji na ũkuri maingagĩrĩra. Maingagĩrĩra. Wa kerĩ, ndũngĩhota kwenderia mũndũ mũgũnda wa thirikari, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arenderio mũgũnda wa thirikari na andũ makaruta mbeca, no ndũngĩhota kũgũra mũgũnda wa thirikari. Ndaneka due diligence. Ũndũ ũrĩa ũngĩka rĩ, no kũ lease. Ũngĩ lease. Rĩu ũngĩgũra time, ihinda rĩrĩa ũgũkorwo ho, no ti atĩ ũgũre mũgũnda wa thirikari Ũtuĩke waku Ta- kĩũmbe. Mũgũnda wa thirikari rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa rĩ, entitlement yake rĩ, ĩkoragwo leasehold kana ĩtĩkĩrĩte gũikara harĩa ta mũkombori. Mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe rĩ, entitlement kana kĩhoto kĩrĩa wĩnakĩo rĩ, gĩtagwo freehold. Ũrĩa nĩ waku. Rĩu watho nĩ ũrageria kũrehe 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 rĩrĩ clarity. Clarity igũrũ rĩa mĩgũnda ĩyo. Na wakiri, ũnjĩre kana nĩ maka timaĩ, he mũndũ wanjĩrire atĩ ũngĩenda thirikari nĩ ĩheanaga mĩgũnda, koguo no ũthiĩ ũ apply ũngĩkorwo he kĩea ũĩ, ũthiĩ ũ apply na nĩ open kũrĩ andũ arĩa angĩ, and then rĩu ndiĩ kana nĩ audit mekĩraga kana nĩ atĩa mekaga, no nĩ maheanaga mĩgũnda eventually. Yes. Yes, thirikari rĩ, ciĩtagwo allotment. Allotment, okay. Ũgakoraga hena mũgũnda wa thirikari wĩho, andũ magaikia applications. Waikia applications rĩ, thirikari rĩu akorwo mũgũnda ũcio ndũrĩ allocated, either akorwo ndũrĩ ndwĩkĩrĩtwo in use, tondũ ndũngĩthiĩ kuga ũrenda gũkombora mbunge. It's Aca. already in public Kana use. borithi. Kana for icio ciĩ use. Rĩu angĩkorwo hena mũgũnda na it's not in use, nĩ ũkũ apply nĩgetha ũheo allotment, na allotment ĩrĩa rĩ, nĩ ĩkoragwo na conditions, maũndũ marĩa wagĩrĩire kũhingia na nginya time, ihinda rĩrĩa ũgũkorwo harĩa. Na Rĩu no ti ũkorwo na mũgũnda mbeca kana waku. ũtarĩ, kana mawatho nĩ megwĩkĩra mbeca ti Nĩwona? It's not open for everyone. Akorwo nĩ harĩ ũkĩheo allotment, akorwo andũ arĩa ma apply, ũkĩheo allotment rĩ, hena conditions kana maũndũ marĩa wagĩrĩire kũhingia me thĩinĩ wa allotment letter ĩrĩa. Rĩu wona wahingia harĩa rĩ, nĩguo ũkũheo entitlement ya kũhũthĩra na ũheo certificate of lease nĩgetha kahinda karĩa ũgũikara harĩa. Ĩĩ, kau nĩ kaũndũ kega. Ũguo nĩ ma. Yeah, kau nĩ kaũndũ kega mũno. Ona macira nĩ tũcirĩte, mũndũ nĩ ahetwo allotment na mũndũ ũngĩ akenda kũmũtunya allotment yake. Ehe. Tondũ nĩ gũthiaga ũguo, mũndũ agakorwo nĩ aheo allotment na mũndũ ũngĩ nĩ arenda kũmũtunya allotment ĩrĩa. Ehe. Na allotment ndĩheagwo mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. No mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ mũgima. Yes. Ũguo mũndũ ũngĩkorwo wĩna mĩgũnda ya thirikari ĩraheo, ĩraheanwo rĩngĩ leasehold, kana nĩ wa identify, no application ũgwĩka. Okay. Rĩu ũkũheo conditions iria ũkũhingia, rĩngĩ no wĩrwo mbeca iria ũkũrĩha na time ĩrĩa wagĩrĩire kũrĩha. Ĩĩ, wahingia ũguo wahingia, waga kũhingia ndũngĩ claim kana ndũngĩhota gũbuata. Okay. Asante sana, nĩ wega gũ clarify hau. Haya, the other one nĩ private, tondũ andũ marainaina mũno mũno maiguĩte nĩ marĩrĩhaga o mwaka o mwaka. Watho ũyũ ũrarĩ ho rĩ, na hena clarification rĩ, ndũrarehe more levies harĩ private land. Okay. Hatirĩ levies ingĩ cirarehwo harĩ private kana ancestral lands. Ici nĩ mĩgũnda. Ici mĩgũnda ĩrĩa ya ndiganĩro, ya gũtiganĩra. Hatirĩ levies iria ingĩ cirarehwo. Okay. But normally, akorwo nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩ within municipalities, andũ nĩ marĩhaga, nĩ ũiguaga tĩri nĩ ũrĩhagĩrwo. Ĩĩ. No rĩu ndũrĩ wamenya ũrĩhagĩrwo kĩ. Ĩĩ. Tĩri ũrĩhagĩrwo indo igĩrĩ kũringana na harĩa mũgũnda ũrĩ. Hena kĩndũ gĩtagwo land rent. Okay. Na kĩndũ gĩtagwo land rates. Land rates, okay. I think ĩyo nĩyo common mũno. Ĩyo nĩyo common. No rĩu gũkĩringana na harĩa mũgũnda ũrĩ rĩ, bado no ũkorwo nĩ ũrarĩhĩra rates. Na icio ti hĩndĩ cioka. Icio citũire kuo. Land rates na land rent. Rates, rent. Ũguo rĩ, watho ũyũ rĩ, niĩ kũringana na ũrĩa ndĩũthomete rĩ, hatirĩ levies ingĩ ũrarehe harĩ private land na harĩ ancestral lands. Okay. Koguo andũ mahorere. Okay. Haya. Land rent nĩ kĩ? Land rents rĩ, na rates ici ũkoraga nĩ kaingĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa municipality, wa yothe ĩ thĩinĩ wa Kenya. Harĩ watho he kĩndũ twĩtaga thirikari nĩyo ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo radical title. Okay. Thirikari nĩyo ĩna title ĩrĩa nene mũno overall, na nginya mĩgũnda yaku we mwenyewe no ĩhote kuoya na ĩhũthĩre. Rĩu ũgakoraga nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũteithia kũmane, tondũ arabu nĩ gũkoragwo na records ya mĩgũnda ĩyo yothe, na ikũrĩ nginya na maps ya mĩgũnda yothe. Na nĩkĩo ona hau no wega ngĩgwete, athikĩrĩria kana mwĩroreri, ndũkanagũre mũgũnda ũtarĩ na documents kana ũtarĩ na records. Hatirĩ mũgũnda ũtarĩ na records. Na menye thaa ici nĩ ithondekagwo. Na records rĩ, ti records iria mũndũ arethondekera, records iria cirauma kwa mĩgũnda. Kwa mĩgũnda. Na rĩu nĩ ciathire online. Ĩĩ. Ũguo rĩ, mĩgũnda yothe either nĩ wa community, nĩ wa public kana nĩ wa private, gũtiramakania. Mĩgũnda yothe nĩ ĩrĩ record. Rĩu ũgakoraga rĩrĩ, nĩ ũndũ wa rĩngĩ we ũgakorwo nĩ ũrahũthĩra, tauga thirikari nĩyo ĩna kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ radical title. Kana nĩyo ĩna hinya ũrĩa mũnene mũno wa kũhũthĩra nginya mũgũnda waku. Na hau wakiri rĩ, nĩ njiguaga atĩ thirikari ĩngĩenda mũgũnda, nona ta rĩu ũrĩa mũgayanaga kwanyu, hacoke hakorwo atĩ neighbor yaku mũgũnda wao ndũrĩ wahutio, ti mũgayanie, na thirikari nĩ ĩkwenda handũ kũiga kĩndũ tuge ta kĩwanja kana thibitarĩ kana thukuru kana ona borithi, mena hinya na ũhoti wa kuoya mũgũnda ũcio. Ĩni. Ehe. Watho rĩu rĩ, this is the catch. Thirikari rĩ, wa mbere ĩkoragwo na mahinya ma mĩgũnda yo. Nĩ ĩrĩ hinya wa kuga ũrĩa mĩgũnda ĩkũhũthĩrwo. Anakorwo nĩ waku, he maũndũ ĩngĩkwĩra ndũgeke mũgũnda-inĩ. Akorwo nĩ maũndũ macio nĩ mekũ interfere na nĩ kũrehe mogwati. Ta rĩu ona mũgũnda waku rĩ, Ndũngĩaka nyũmba nene ĩkanjia nginya kũgirĩrĩria andũ aya angĩ majirani maku kuota riũa. Natural light ĩyo nĩ kĩu nĩ kĩhoto gĩaku. Kana ndũ akorwo wĩ na handũ ta rĩngĩ hakuhĩ na airport, onakorwo mũgũnda nĩ waku, ndũngĩaka ũndũ ũkũ interfere na na ndege icio, na ũrĩa ndege cithiaga. Yes, mũgũnda nĩ waku, no thirikari no ĩkwĩre ũrĩa ũgwĩka na mũgũnda waku. Wa kerĩ, thirikari angĩkorwo nĩ ĩrenda mũgũnda waku, no yoe. No rĩu catch nĩ ĩno, no nginya ĩkũrĩhe. Ĩyo ĩtagwo compensation, no nginya gwĩke kĩndũ gĩtagwo compensation. Nĩ gũkũrĩha na rĩti ĩrĩa ĩkuo kana ĩyo nĩyo ĩkoretwo argument igoti-inĩ. Tondũ ũgakora rĩngĩ andũ amwe marera atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda kũrĩhwo na rĩti ĩrĩa ĩho thaa ici. Ĩni mũgũnda kĩrĩ wakwa. Ĩyo nĩyo actually ĩkoragwo ĩ argument, but the bottom line is thirikari ĩna kĩhoto, no yoe mũgũnda waku nĩ ũndũ wa kũhũthĩra nĩ ũndũ wa indo ta security, gwĩka nĩ ũndũ wa public use, kana public benefit. Maũndũ ta macio no matũme thirikari yoe mũgũnda waku. Okay. No ndũkuona o harĩa tũkuga ũhoro wa mawatho maya ma kuna watho ũyũ ndũkahinyĩrĩrie ũyũ ũhũthĩrĩte. Na nĩkĩo hena kĩndũ gĩtagwo compensation. Okay. Na public participation. All right. Ndũngĩũkĩra hwaĩ-inĩ wĩigue atĩ nĩ ũrerwo rĩu thirikari nĩ yoka kuoya mũgũnda waku. Aca, nĩ megũ prepare. No nginya magũ prepare, mamũhe information. Na rĩu akorwo nĩ ta barabara ĩgĩakwo rĩ, matiũkaga rũcinĩ makanjia kwenja. Ona mokaga mĩaka mĩingĩ mbere. Makamwĩra ĩgathimwo nĩgetha ũkamenya akorwo nĩ ma mũgũnda waku nĩ ũkaoywo rĩ, kiasi gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũgũnda gĩkoywo. Na kiasi gĩkĩ kĩoywo gũkĩeherera. Kiasi gĩkĩ kĩoywo rĩ, mbeca ici nĩcio ũkarĩhwo. Ĩ nĩguo. Ĩyo no nginya hakorwo na engagement. Tondũ mũgũnda nĩ waku, no ndũngĩgiria thirikari kuoya. Ĩ nĩguo. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩgiria rĩ, no rĩngĩ no kuoya matarĩ kĩndũ marakũhe. Ũgakora rĩngĩ nĩ ma undervalue, kana rĩngĩ matinakũhe adequate time ya gwĩbanga, kana maũndũ ta macio. No ndũngĩgiria. Ndũngĩgiria. Asante sana. Rĩu rĩ, ngwendaga gũcokia kĩũria kĩa rates. Ũgakorwo atĩ we nĩ ũrahũthĩra mũgũnda na thirikari hatirĩ kĩndũ ĩrona. Rĩu nĩ ũndũ wa benefit ĩrĩa ũraderive rĩ, no gakorwo ge kanyamũ kanini. Ti atĩ nĩ mbeca nyingĩ, nĩ tũbeca tũnini. Okay. All right. Asante sana. Wakiri, tũgĩcokereria ndĩrona mathaa maitũ mateng'erete mũno, tondũ ndĩrona thinacara rĩu ĩtigĩrĩtie ndagĩka 10 peke yake. Ngũmenyithie atĩ kwĩna mũgithi kũrĩa mwena wa Naikuru, Jacaranda Sports Bar and Grill, Jumamothi ya mweri 8 mweri ũyũ mwaka ũyũ wa 2025, Kameme FM na Kameme TV magĩkũrehera mũgithi ũrĩa ũgarumia Naikuru Karĩthĩ Kongoe. Nĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo Outdoor Arena harĩa Jacaranda Sports Bar and Grill Naikuru. Nĩ ũgoka nĩgetha ũcemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩo marĩ na DJ Kariz wa 254. Mũgithi ũyũ ũgakinyanĩria live kũhĩtũkĩra Kameme TV na Kameme FM. Ndũkariganĩrwo atĩ nĩ Jumamothi ya mweri 8 mweri ũyũ mwaka wa 2025. Ũgagĩũka nĩgetha ũgĩe na ũtukũ mwega. Tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ona tũtinarĩkia tweka tu computer misuse and ĩno ya mĩgũnda, nĩ twatigie ĩno ya child pornography na site icio, na ngwĩciria wakiri no tũgũgwĩta rĩngĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ tũgũbatara kũũhinyia nĩgetha andũ manyite wega, tondũ andũ aingĩ mena guoya, andũ nĩ maretigĩra ona gũpost kĩndũ, nĩ mareciria atĩ ona you know you expressing yourself in a polite way rĩ, no ũgũkĩigĩrwo. Koguo nĩ tũgũgwĩta o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũtambũrũkie ũhoro ũyũ, na ngwĩhoka atĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ nĩ waigua ũhoro wa mĩgũnda, atĩ angĩkorwo nĩ mũgũnda ũrĩa wa gũtigĩrwo rĩti hatirĩ, na angĩkorwo kwĩ nacio nĩ nini mũno, koguo ti kĩndũ kĩngĩ kĩgũhinyĩrĩria. Thengiũ mũno wakiri nĩ ũndũ wa gũka ũtũhe namba yaku, na mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria wonekaga kũ? Yes. Ithuĩ tuonekaga kũrĩa gũkũ Nairobi, obici citũ cikoragwo kũrĩa Nairobi, na ĩtagwo Macharia Gaitho and Mũrigo Advocates. Okay. Na ũngĩtwetha online website itũ ĩkuo, na ndĩgĩkoragwo ĩmwe ya iria ciranĩrĩra maũndũ matarĩ macunge. Yes, namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 259 382. 0704 259 382. All right. Ũngĩkĩhũra wone ndirakũnyita no wandĩke ka message. Okay. Tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩ kũrĩa igoti. Na andũ makĩhũre within mathaa ma wĩra. Ĩĩ. Asanti sana wakiri. Asanti. Ĩĩ, wathiĩ ũthiĩ na wega na nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaũra mawatho maya marokire. Mwanjĩta no nginya ndĩrĩgĩũka. Asanti sana. Yes. Niĩ njĩtagwo Nũngari wa Mũcai, tabarĩra nayo nĩ Hũmũka, ũratwĩrorera kũhĩtũkĩra Kameme TV. Tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ megiĩ trauma cia ihiko na ndũgũ iria tũkoragwo nayo. Asante. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na Muthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha mburoti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna mburoti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku, ona kana tũkũrutĩre